na nituona andu no marathi na mbere na gutwandikira message ciao na nituragikena ni undu wa Ngai. Hena Mrs. Tito ni aratwirorera ariku. Haleluya. Mrs. Tito gukuimeta kurowe aimeta kura mwana aya o ni mutumia waku ni bagega Ngai akitu watu wengi mwenyewe na tu anaweza kuwa asia. Hello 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 murapo wake ndio tutaona wanini usiyo mimi leo Mrs. Tito na kena praise God to continue watching from Beula Church Mudhure usinida mendo la mumenya usinida mumenya thank you kwa Mudhure ole kwa kanisa wa Beula and Mudhure Kingero. Thank you for watching the program. Thank you amen. Bila bena kutwandikira message ya juu niturakena muno mugitwandikira message nitwana message ni yo kanyige muno Ngai tũmũrathime mũno mũkĩandĩka message ona mũkĩhũraga thimũ cianyu nĩguo tũigue tũkũmũgweta gũkũ na nĩtũgũkũrathimwo nĩ Ngai. Na watũ kwandĩka message yaku andĩka rĩu rĩtwa rĩaku na wandĩke kũrĩa umĩte nake Ngai nĩgũtũrathima mũno twĩ hamwe ithuothe tũrathimanĩrĩrio. Haleluya sana. Nĩtũrakena mũno ndungata Ngai ayathĩtuoka kuona atĩrĩrĩ Ngai no nginya atũre mũndũ Ngai yatu wa mundu niguo oke ututara makurathimo tondu kwajema kirathimo riu nĩnjiguarĩte mũno atĩrĩrĩ Ngai ũkana ndũgatumane kwajema Ngai atĩtũmakĩrĩ ndũ mũndũ we mũrũri Ngai andigũtũmĩra kĩũmbe ndũkĩrũgama tiga mũndũ Ngai wa kwajema ngĩrehe no atũmire mũndũ tuguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ Jusufu mena Mariamu tondu tũrario ũhoro wake gũtũmanĩrwo nĩ Ngai hinya wa gũcokereria tiguo. Handũ haha nĩ tũrabatara tũrore atĩrĩrĩ atĩ Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ ndangĩtũtũmanĩra no Ngai arĩ hamwe na ithuĩ Ngai no nginya hau athiaga mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga mũndũ wa Ngai nĩ atĩ Ngai ena rĩciria rĩega igũrũ rĩa o mũndũ nĩguo o toguo kana Jesu gaciarirwo na ona gatanemenya package ya kĩrathimo gĩake nĩarekereirio na Ngai agatha andũ atĩ ici mũcikinye mũtwarĩre mwana wa ciaro handũ mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe na ogea njata ona matiamenyanĩte na Jesu. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai akiuga oro mũndũ akoragwo na mũbango igũrũ rĩake. Nĩoĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũgakorwo kĩrĩa ũkarĩa kĩrĩa ũkehumba kũrĩa ũgathiĩ thukuru na kũrĩa ũkaruta wĩra ũtarĩ ũraciara. Nĩ tondũ Ngai nĩ mũruti wĩra wĩ mĩbango mĩega. Mwanadamu nĩ anjagia wĩra atoĩ egũthiĩ atĩa kana ekũrĩkĩrĩria atĩa no Ngai nĩ Ngai wa mĩbango. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ nĩ njũĩ mũbango ũrĩa ndĩ naguo igũrũ rĩaku, mũbango wa gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro, mũbango wa gũkũhe rũciũ rwega. Ngai ndarĩ ũndũ atebangĩte kuko ndanamba gũkũmba ambĩte gwĩciria ũhoro wa mũtũrĩre waku ambĩte agakũmba thĩinĩ wa roho kana kũrehe thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu waũrĩtwo nĩ hinya kamenya ũndũ ũmwe ũtanenũnga nda ya mamu wanyu arĩo wako na no gwĩcirĩtio wega. Na Biblia andũ nĩ mamakagio mũno mandũ makacora Ngai mũũru mũno hana hedimasta ndarĩ hedimasta igũrũ mwe ndarũgamaga kĩhingo-inĩ ũrĩa gũcererwo nĩ mũgũre kĩboko no ndiarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa twana tũu no ndarũgamaga na kĩboko gĩcaria mahĩtia no Ngai witũ ndahana ũguo nĩ Ngai wa wendo abangĩte na Biblia atĩ atwĩciragia meciria mega ti meciria ma moru. Na nĩkĩo kuona rĩrĩa ombire mũndũ ndamũigire handũ harĩ na ũbataru kana ũhinyaru amũigire handũ hena kĩrĩa gĩothe mũndũ endete nĩ tondũ Ngai ena rĩciria rĩega igũrũ rĩaku. Na ndĩrenda gũkwĩra wĩrĩ ũrarigwo anja ya mũtũrĩre waku wĩnaku kũrĩ na Ngai matu-inĩ ũragwĩciria wega na nĩakũbangĩte na agacora mabu ũrĩa ũkuma thĩinĩ wa
hatike ora gutokera tareke toke turore ndumwe tuone nayo nduri ni kwatega atia abotiga ya tutonya halero haya mundu pasta tito wengi leto na kwa jamaa ndio abisa kilima nyagani ya mbere agari yake no mutire hinde ona kama shokio magishokio na gaya kayatirire gaya nyadire kilima mbere na ngeke hoya abi ya hoya ni bali kama yatirire gaya shokio na mudenya wa mbere ruha hakina mundu aroni yatirire gai ogokari niri gai bakinya kure ni nema yakinyirira cokire kuri arume gutwo a Jesufu na Mariamu ayoka ndu hithira Jesu na bakimenye gai nge mutumanite toni kuga no ndakanyira atiriri mundu ndere ndote na nuraita kuga oiga gai yokire okay tutaka mimi mtoto aiteka na heke watoto likania atiriri mutulei ya taratura gidogo tugaga ategia in the battlefield na tugaga hele ikore hotu edete kuria tutugataga outreach kuria karua lidi ino ifukuria akori nido wa mbere 16 ya kereda kaigi ruga gatiriri he murango munene muhigo kubere itu nuriri neyige iye iroka korwa na ibi riri wothe mirugendo ithu rwa muturire nituririkania ati rugendo ruru ni ruraihu nareke uyu kiurire ndio na tani kigwa hello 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 meokoja usiweke tuga afadhali ukialia leke tukorwo wewe tv ya nini ni kuikuithana ukigere ile tukugaga atiriri rugendo ruri miamba tomike na ikuroko neguo na he mundu waririe ciugo ciarĩ cia hinya na ngĩiguana nake atĩ rũgendo rũrũ ti rũrĩa rwa kũhiũka ta rũrĩa rwa Usain Bolt rũrĩa atĩ ahiũkaga no rũgendo rũrũ rwĩtagwo cross country no nginya wambatĩrĩre irĩma na wĩikũrũkĩrĩre na nĩ habataire kũmenya atĩrĩrĩ ona ũngĩaga kũheo icokio ũmũthĩ he ihinda rĩkinyaga wĩtĩkio waku nĩ kũrageria tũtakĩndio na njĩra ihenya mũno muturire wothe wa ukristiano ri ugayanitio na ithatũ thĩinĩ wa ici ithatũ ri nĩciagĩrwo ũguo na nĩtũgwo citatũra na rwagĩrwo tũgũkĩigua tũrĩ aingĩ ti ya mbere ri nĩ test gũtirĩ mũndũ ũkinyanagĩra rũgendo rwake rũtũraiga rũraihu hatarĩ na magerio test ti ya kerĩ ĩkoragwo ĩ trial nĩmenyamaro na mangĩ ndũngĩhota gũtarĩria nĩ ndũngĩhota gũthathaũra ĩrĩa ĩngĩ ti ya gatatũ nĩyo nĩyo twĩtaga summary yothe kana gatũrũ gothe kwa ũhoro wa rũgendo rwa ũkristiano nĩ kĩrĩa twĩtaga magerio rĩrĩa rĩothe tũrathiĩ rũgendo-inĩ rũrũ temptation rĩrĩa rĩothe tũrathiĩ rũgendo-inĩ rũrũ nĩ mũndũ kũhũra kana jigua atĩrĩrĩ tũcokea mũndũ wa Ngai nĩkũrĩ test nĩkũrĩ testimony itwara ingĩtũrwo haha rĩ hena test na hena testimony mũrore witũ to ũndũ ũyũ atĩrĩrĩ rĩrĩa testing na rĩrĩa testimony angĩmenya atĩa reke tũke tuoe thimũ hello MTN amen Pastor Simon Dewa kuma kuria Ngegu amen mo mwagĩrĩirwo nĩ Pastor Dewa thank you amen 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 hallelujah. God bless you Pastor Dewa. Kaya ko lang pinagwig ka wega ako ni Pastor Vito Pastor Dewa.
kuria kuguitwo ngego ni mukorino timondo ni mukorino ya murathime na mwike wega yaitwara kwambararia na tie na ni kutai pastor. May God bless you all. Ananyenyekea kutoka pale Jero. Wacha tusikie na yule anasema nini. Hello. Hello. Tunakusikia? Amen. Endelea tu kutupigia simu tutasikia. Na ndio niko na Monegai. Ahado kukilaki aligate Pastor David Wesonga. I'm looking from Daula, Salimia, Reverend Simon. Sana. Amen. Nasalimika Pastor Wesonga tukoro na kekuri ya Daula. Tukoro ya mudhure kuliko tumpeya Yesu. Amen. Hallelujah sana. Jina bele hamu dukinake ndaiga areto aiga tuna topic jaga muno no adikari to ya kutoka kumenya so kimenya leo na ndio tukura Monegai dukisia gai hato igwa terere tuna topic jaga ino ya muduri ni atene Monegai no ndamenya ngai kabia ngai asera mudira kimenya atia ngai asera no wa ni kubatiriri kana toke ni kubatiriri. Hey, ukikoro we test with magazine. Now from there, we get it testimony. Hello, tumishi. Bwana asifiwe. Amen. Kabisa. Amen. Pastor Banya kumaki no hallelujah sana. Sina Pastor Banya. Tuelekesha. Amen. Negua amen. Amen, amen. Negua. Amen ya di Monegai na le kai ya wekele kamono. We kukino. Yedia ni wakino muno. Hao sina ke topa samaina. Umako ya kino. Na yedia amenya wegani tuna bini Monegai. Ana ukia ada ala yanela to salute. Mama Vincent from Kashir. Be blessed. Hallelujah. Eso la que le muero de mi topi. La que le ya no le hay. Hallelujah. Una tabaco. Amen. Hallelujah. Sana. Praise God. Anointed men of God. Alayana que uno estaba Pastor Munono from Harvester Global Outreach Deula Church Modore. Hallelujah sana. Alayana que nena que kamuno aya Salimia Lev Simon. Amen. God bless you so much, Pastor Simon Monoru. Amen. Niwe my right hand man for your cake on board and make a harvest group outreach. Amen. Na ndira ke na kuigwa te mwitio ndani mora nitorari ndira mugate wa moyo. Ya mora bibe. Ko niwe mure rore ari. Mutimenya ali ya kai na ashera. Ndimo. Doko mure ya ashera. Amen. Doko le ya abo to panera. Doko lo patale ta wiya dani. Olore ro. Amen. Na ko yoro wa ya. Tapi apa juga dari kaki itu oleh apa itu? Ni odori ya joni ati bibiri ga ati to amenyama nayo madega tokora na mideli gwa ati kule ndo mato bikiriria na yo ndo mwero gai yareka igoro ya aya mara kwirora na mato bikiriria kuli no ndo mwero reke kadiri watu yake made ko madega ati roho agai yare igoro yito na nebo tutaka take mwakori ya mwitekereko 2019 is your year gai biara go to
kumanira handu hau urigwa wi uhingisikite to ndurona njira ya kwiruta ngai ni gutumote ndio wako wamenya ma na ni tondu kiugo kĩngai kĩario gĩtiũkaga kĩrĩ ũguo empty gĩũka kĩna hinya wa kũhingia ndũmĩrĩri ĩyo kĩraria ũhoro na nĩkĩo ona Gideoni arĩ kĩguoya nĩkĩo hiwaya no rĩrĩa mũraika wa Ngai amwĩtire you are a mighty man of God ndehithire rĩngĩ nĩ tondũ kiugo kĩario gĩkanohoti wa kũgarũra mũndũ Gideoni agĩũka na kĩguoya twarie ma mũndũ wĩhithĩte nĩ mũndũ wĩna ũcamba na nĩ mũndũ ũrũme agegũra nĩkĩ arĩra mũndũ Ngai arauga tareke tucoke hau tũkũgwetete tuge atĩ gũkorwo wĩ mwĩte ti kuga atĩ ndũrĩ mbara na he mũndũ mũũgĩ mũno ateithĩkio nĩ roho wa Ngai aigire atĩ hingo ciothe wĩ mwĩto-inĩ ũyũ no nginya ongerere irũngo-inĩ ithatũ kana karangwĩre irũngo rĩa mbere ũrĩa twĩka ona inyuĩ mũciĩ nĩkĩo tũgĩtega irũngo rĩa mbere nĩkĩo twĩtaga appearance ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩyo mĩaki na hinya mũingĩ wa kũigua nĩ wenda gũtungata Ngai wĩho no he stage ya kerĩ kana ga kerĩ irũngo rĩa kerĩ tũmĩtaga disappearance ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no ndagĩthomete nĩ kuga atĩrĩrĩ he hingo mwĩto ũthiaga ũkahana ta wowoga he hingo ũkũhanaga ta kwĩ nduma nĩ kũringana mũndũ ũrĩa warotaga gĩkuo na igũrũ nĩ Jesũ no athiĩte akinyĩte akĩaga makinya no rĩrĩa kwagĩa thĩna ona ndonaga makinya merĩ onaga ikinya rĩmwe akĩrwo nĩ Mwathani hĩndĩ ĩyo gwĩ thĩna nĩ ngũkuĩte nĩkĩo onaga ikinya rĩrĩ ikinya rĩmwe nakĩo kĩrũngo gĩa gatatũ gĩkoragwo kĩ reappearance hingo ĩno tũrairia ũhoro wa Gideoni ngĩenda tũrigane ũndũ ũmwe kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ihinda-inĩ rĩu Ngai no amwĩtaga njũngũrũ njamba nene ya ita aigaga atĩrĩrĩ kĩgĩna kĩrĩa ngũhete hinya ũrĩa ngũhete mwĩto ũrĩa ngwĩtĩte ndũrĩte tondũ wĩ ngurunga-inĩ na ũguo ndungata ĩno ĩkũria-rĩ nĩ tũkwenda kũmwĩra ũguo mũndũ ma ndũire nĩ gũtũraiga no nginya mbara mũtungatĩri nĩ ekwarĩtie ũhoro wa Jesũ na ũrĩa endaga kũragwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njata yake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũtheri wake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtũmi gĩa gũtua kĩrĩa atũragĩra mũhuro wa riũa na hĩndĩ ĩrĩa yothe wĩkora wĩ nduma-inĩ o ũcio mũtũra muoyo o ũcio mwĩhokeku no wĩkũrutĩra gĩkĩro-inĩ gĩkĩ agũtwara gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩngĩ gũtirĩ nacokia kĩũria gĩaku wega mũndũ wa Ngai gũkũ mũtungatĩri kũrĩ na ũhoro wa kũgaithĩrio aretwo Mamariga nenda mumenya ndarĩ kũgeithia nĩndagĩtĩka Mamariga akenetio na nĩ gĩpindi gĩkĩ amen haleluya sana amen ariko nĩ Ngai na Ngai agwĩke wega tokorwo mũthĩ Ngai araja irega thani amen gwĩkĩrĩrwo Gideoni mwaigua ona akĩguoya Ngai nĩamũcagũrĩte we tigana na guoya waku Ngai amuonete ũmũthĩ na Ngai ndamwĩtire kĩguoya aca amwĩtire njamba koguo ndarora ũguo tũrĩ ũmũthĩ ndamwĩrire uma haha rungu kĩguoya gĩkĩ amwĩrire arahũka njamba ĩno tondũ Ngai ndakũdifainaga na wĩmena ciaku akũdifainaga na potential yaku haleluya amen mwĩroragi ũrona ũraigua atĩa wĩ mũrathime Ngai ndaroraga wonje ũrĩa wĩ naguo andũ makĩrora wonje waku kũrĩ andũ mangĩkũrora ũguo mona gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ no nĩ harĩ na Ngai ũrona kũndũ ũngĩthiĩ rĩrĩa namba ya SMS hau TV-inĩ yaku ndũtũhũrĩre thimũ ndũtwandĩkĩre SMS na ũkorwo marandĩka SMS Amerika so iko juu tu sana mtu blessed from Marseille
Blaze kutoka Daula. Haleluya. Hapo Daula. Those are my biological daughters. Neto ile tutakuwa kama anaga ya ndani bila na tu. Gaya mura ndime Marcel Grace na wapenda sana. Mwingine anaitwa Samuel. Dongo from Harvest Goroba out in Daula. Na amebarikiwa tena sana. Amen. Samuel barikiwa sana. Gaya mura ndime Samuel Dongo our church chairman. Gaya mura ndime na wekewe ngani ndo okoro welo. Amen. Mwingine anaitwa anasema praise Jesus. Lois from Kabete. Hallelujah sana. Kana kelele akile ana Yesu ni mwangani. Arudi kiujeroja. Agwesiria tondiri mukoro mwana ndiko kwenye radio tena. Akegoma mwana mutukate bimuso kenye tono yogiri yoko. Praise Jesus. Lois from Kabete. I'm very blessed by those men of God. How do you know the difference between test and temptation? Osio ni sister Lois, enda kwa Lois wajiro na mmenya. Gaya kura ndiga pasta agoshokeje. Ogebrenya atia kurani. Utigano wa test na temptation. Mwana ita vitu ndona dolora. Ni twatwara na wega muno. Ega sifa otogotigetie hawo. Tereke twabireye kigoke ukiambere test. Hitireo de gaya gukinyukithia kigoke kugerio ri. Kiu kugerio giteithagia discipline yaku. Discipline kuga mutugo waku. He process ithatå he icunjä ithatå må ndå akoragwo nacio må rä waku å rä a twätaga na gä thå ngå character hĩndĩ ĩrĩa yothe wagerera magerio-inĩ na nĩkĩo kiugo kĩu temptation hĩndĩ ĩrĩa yothe ũragerera magerio-inĩ Jakubu oigire atĩrĩrĩ ndũkagwĩciria ũragerio nĩ ngoma kana ũragerio nĩ Ngai no mũndũ aikagio magerio-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkĩrĩrwo bait. Ugo ni taadwano ile ikagirirwo thamaki ikinyira thamaki ikanyitwo no ile yothe watoria magerio umbikaga your character lakini kitu kingine test ukigoma ndilo ibuku ya Ibrania 12 yukaga ati mwathani a display naga muciari wa muthuri kana wa mutumia aherithagia mwana wake uria yetete. Amen. Na kiugo kike nigetha mundu akure na agire na mutugo wa Ngai na mutugo uria wagiriire agiragirio thiini wa test na nigucokerie mwathani inyanya yugaga atiriri ciana ciagereire werũ-inĩ ikĩgeragio nigetha kĩmenyeke nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Nĩ mũndũ kuga nĩ wendete Ngai nginya ndiongerere testi-inĩ gĩoke mũico nigetha tũrĩkĩrĩrie tũtikae kũũrio kĩũria kĩu nakĩo kĩgo tũrayo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 2 nĩgũthoma mũharũrũke na nĩ njũĩ mũthomi wa kĩrĩkanĩro mũthikĩrĩria witũ na mũrwarĩri witũ yugaga atĩrĩrĩ because we servant we shall also live with him. Mpegi na kigo kilitwara nikiuki kuiga platform in stage ya uhako na hinya wa Ngai abotini na huyo bila muno ndio ya muno no maraja Bwana asifiwe. Amini Kagomi from Harvest Outreach Church. Naye anasema sio yetu iko sawa. Haleluya sana. Na tuseme hai. God bless you, Liz Kadure. Gaya kuna azime muno ndio wa guturumira na thigi watu kidigekikia divine intervention. Gikiri kia bereria na ndio tu kwa watu kinyitana na kaji na nikuto kinyereria wega wa Ngai kwa watu. Amen. Anakuna mwingine hapa anasema praise God. I'm Jonathan Mainge. Say hi to my left Simon. Amen. Asichukue hiyo bado. Ona wako. God bless you so much. Jonathan Mainge, God bless you so much. Also, the keyboard is to it. He is a musician from the tribe of Judah. Amuraga, Tokaigua Igorone Haroka, in truth and in spirit. Amen. MTN. Amen. Amen. Amen.
tukirerekia ngai yale hamwe na ithuĩ otherwise reke tuge mũrũrĩri witũ wa MTN nĩ kũrĩ na ũndũ ngai areka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ngai aratũcenjeria mũtũrĩre aũtue kĩndũ kũrĩ ũrarĩ kĩndũ gũtarĩ no ngai aratũtua mwaka wa 2019 turaria twi thiini wa roho wa ngai ati ngai no nginyagia kuhatũre no nginyagia ngai agũtũmane handũ hau ũrariaria wega gatagatĩ-inĩ ka werũ ngai no agũtũmĩra mũndũ ngai nĩagũtũmĩra na mũgũteithia thabarĩ ĩno matigũthiĩ marĩ wĩka ngai arakiugire it is not good for men to walk alone ũkoretwo bara ĩno wĩ wika ngai nĩagũtũmĩra mũndũ na kĩrĩa ngai igĩte ti wega tũkuga ona ithuĩ ti wega ndũkũrwo bara wĩ wika rĩngĩ ngwĩre na nĩndĩrega tũrĩkia scripture tũkwaragia ũhoro wa Jesu Kristo kaingĩ nĩ kuma tũraima hau rĩu atĩ Herode endaga na rĩu nĩ itanya rĩa thũ endaga kĩrĩa Jesu agaĩirwo manemane uvumba na etagwo frankincense endaga itigakinye na agĩseduce the wise men agokai tũikare twaragie merĩ matatũ arabu mũtũire kũrĩa kangai nĩ Herode aretua nĩ wa thiritũ kũrĩ na marũme kwĩ andũ magatiga tondũ rĩrĩ hena handũ ndĩrarora mũrũrĩri witũ wa MTN ngona atĩrĩrĩ andũ ti ngoma mũno kandũ ngoma hata mũndũ wake ũkĩmĩrora ngoma hũthagĩra andũ andũ ngoma tondũ ũngĩhũthĩra ũtarĩrĩrĩ kũhũthĩrwo wotangĩko hata gũtungatĩri tarĩu-rĩ warĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩ ngai haha awahũthĩrwo nĩ ngai nĩwe wĩtĩkĩria kũhũthĩrwo nĩ ngai kuo ũngĩwĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩ kĩ ngoma nĩ ngoma andũ acio maharage nĩndetĩkania nawe nĩ tondũ rĩrĩ ngai akĩenda gũka gũkũ thĩ kũhonokia andũ-rĩ aũtheria mũndũ no mũhaka Jesu angĩatuĩrire mwĩrĩ wa mũndũ nĩ tondũ Biblia yoiga atĩrĩrĩ igũrũ nĩ kwa ngai nakuo gũkũ thĩ ahete ariũ a andũ koguo gũtirĩ roho ũngĩtungata gũkũ thĩ ũtarĩ na mwĩrĩ na nĩkĩo Jesu akĩrire mwĩrĩ koguo ngai akĩenda gwĩka ũndũ-rĩ aingĩraga thĩinĩ wa mũndũ akahingia wendi wa ngai gũkũ thĩ na nĩkĩo Jesu atũrutire agĩtwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ ona gũkũ nĩ gwĩka atĩa koguo I am a representative of God gũkũ thĩ ngai akĩenda gwĩka ũndũ ahũthagĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na nda nake Saitani tondũ nĩ roho ndarĩ mwĩrĩ akĩenda gwĩka ũndũ gũkũ thĩ no mũhaka ahũthĩre mũndũ o ta ũrĩa nyũmba ĩkomborithagio koguo he andũ makomborithĩtie mĩĩrĩ yao gwĩ Saitani na kũrĩ makomborithĩtie mahete ngai ndakomborithagio tondũ nĩ yake nĩ kũmũhe kwĩhotha mũrũanĩri nĩkĩ kwĩ ũndũ ũmwe tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa ngai ũrĩa ũtagĩra thĩinĩ waku tũtiumĩte nja ya wega wa ngai tũtiumĩte nja ya wega wa ngai tũrĩ o wega-inĩ wa ngai na wega wa ngai ũrutaga wĩra atĩa thĩinĩ witũ tũngĩmenya atĩa ndaika o ndaika nini wa ngai sekondi cigana ũna mũndũ ũyũ tũkũmũteithia atĩa aime ũkombo-inĩ ũyũ ndaika sekondi nini ũkombo-inĩ wa mberia ũkombo-inĩ ũyũ nĩguo aime ũkombo-inĩ wa kwaga kũmenya mũtungatĩri nĩekwarĩtie kaiga atĩrĩrĩ ũrĩa mũrũ wa mũndũ ohoraga kuma ũkombo-inĩ ena wĩyathi ti-itherũkũna Johana 10:10 kaiga atĩrĩrĩ mũici nake ndokaga tiga aiye onoge na orage rĩrĩa rĩothe twĩciria ũhoro wa wĩyathi kĩhumo kĩa wĩyathi witũ wothe no mũtharaba-inĩ Kristo we wiki no ũrutaga mũndũ kuma gwĩ gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mũhiano ũmwe Kristo ahũthĩrire wĩ ngumo mũno wa bata mũno na wa goro mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ nĩniĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake awanĩka mũrĩmĩri na akiuga ithuĩ nĩ rũhonge tũngĩhoka Mwathani gũtirĩ ũkombo kana ũritũ wothe Mwathani witũ angĩaga gũtuohora kuma kũrĩ igũrũ ũraiguĩra arĩkĩte mũico mũno wa Ngai ngai nĩ ũkũhonokia ngai nĩ ũgũkinyĩria wega wake Herode
ndegũtĩria ũteithio waku nĩngwenda na tũkĩrĩkia twarie kiugo kĩa ihoya atĩ maroho marĩa mendaga gũtĩria ũteithio witũ o ta ũrĩa mendaga kũhĩngĩca o gĩa njata tondũ rĩrĩa makerũire makĩingĩra kwa Herode maandĩko maigaga atĩrĩrĩ njata no kũũra yorire na kũrĩ na andũ maracarania na irathimo ciao nĩ tondũ nĩ magĩte kĩndũ gĩtagwo divine connection ũrabatara tu Ngai agũtũmĩre ũteithio anyite mũndũ ũmwe tu handũ hau ũrĩ magũkũingĩra ũnyitwo guoko tu nĩ mũndũ ũingĩra hau ũrĩ megũkũingĩra na hinya nĩguo nĩgĩtigĩria mwĩroreri nĩguo nacakanĩirwo mũthenya ũrĩa magũthiĩ na mbere Ngai akorwo umĩte Niĩ nyumĩte kanitha wĩtagwo Harvest Global Outreach. Bishop wetu Bishop Leonard Thairo, I salute you. Na shirika all the Harvest Global Outreach nĩ ndamageithia na jeshi yothe ya itũra rĩa Mũthũũri na King'ero na Gĩtarũ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũgoka rũciũ kanitha. Ngwenda kũhũthĩra second igĩrĩ nyambe njuga inyuĩ mwatwĩrorera mwatũigua mũrĩ akora na mũrĩ ahinya kĩambĩrĩria ndikugĩte rĩtwa rĩakwa nĩ wega rĩu njuge ndĩkindĩire na horeire wega njĩtagwo Tito Njoroge wa Kĩaria ndungataga ndĩmũtungatĩri mĩaka mĩingĩ ndungataga thĩinĩ wa kanitha wa Jesus Outreach Ministry Karura rungu rwa Reverend Joseph Mbugua na ndĩ mũrĩ arathime mũrĩ ahinya nĩtũmwendete na wega wa Mwana. Amen. Na mimi naitwa nijitagwo Reverend Moses Zion Blessed Worship Center haya Karura. Saturday hii itaendelea hapa kwa MTN. Kwa hivyo tugoje na ugoje na wewe tu kuandika message, hiyo ni namba yetu iko hapo na Bwana awabariki neema. Tumewaambia shalom. Tumeke neno tu moja tu kwa seko kidogo ya maombi na najua kwamba tutabarikiwa. Onekani. Tukitaka ikuwe tuhoya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia tondũ wĩ Ngai we ndũhotagwo nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro twaneana mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera kũhĩtũkĩra MTN TV Jehova Ngai kwĩ andũ magirĩkĩte mĩaka mĩingĩ kũrĩ mararĩra makĩrigwo ũteithio wa ngiuma nako twahoya makinyĩrĩrie wega wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twaria kĩama twaria roho waku mũtheru twaria guoko kwa Ngai igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku rĩu amũkĩra ũteithio waku kumagia mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Shalom.